Guikia ngono kwa raiya umwe wa kuuma bũrũri-inĩ wa Venezuela akĩingĩra kiharo-ini kia ndege kia JKIA arĩ na maratathi na mitambo ya gĩthurano kĩnene mũthenya wa ira nĩ kũrokire kwambũrũra ũrugarĩ gatagatĩ ka IEBC na rũhonge rwa borithi mathaa-inĩ ma kĩroko, gũkĩgĩa na njorotano gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ. IEBC kugerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro yugire atĩ aruti wĩra atatũ a kambuni ya Smartmatic International BV kuuma bũrũri-inĩ wa Venezuela maikirio ngono na thengio wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Hussein Marjan gũtarĩria atĩ kambuni ĩno ĩrĩ na ngirimiti ya kũharĩrĩria na kũrehe mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa IEBC ĩkomithirie na njĩra nene. Naruo rũhonge rwa borithi kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa borithi Bruno ikiuga atĩ hatiuma na abithaa na umwe wa IEBC mitambo ĩno ĩkĩrehwo, na atĩ mũrigo ũcio ũgũkuĩtwo mũhuko-inĩ wa mũndũ kĩũmbe, na ningĩ atĩ borithi matikũmenyithĩtio wĩgiĩ mũrigo ta ũcio kũingĩra bũrũri-inĩ, na ũguo matua itua rĩa gũtabania ũthuthuria na gũikia ngono raiya ũcio, ndeto ĩrĩa ĩkĩrirwo mũkonde nĩ munene wa borithi Hillary Mutyambai. Being yesterday on 21st July, our police officers at the JKIA arrested a foreigner entering in the country with election-related stickers. I want to repeat, these were stickers, they were not ballot papers. Mutyambai augĩte atĩ raiya ũcio nĩ acokire kũrekererio thutha wa ũthuthuria gwĩkĩra ũira atĩ indo iria cigwĩkagĩrĩrwo nganja nĩ cikuruhanĩtio na gĩthurano, no riboti ya kũnyitwo kwa raiya ũyũ nĩ irehire mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga atĩ ĩno nĩ ndariri ya ũici wa kura ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩbangwo, na akiuga atĩ IEBC ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ ĩraharĩrĩria ithurano hatarĩ na ũndũ ũngĩkĩrĩra nganja ũrĩa maũndũ marekwo. Ikiwa ni mtu kama huyo akiruhusiwa, anaweza kuweka stika yake kwa sanduku hapa, amechukua hapa Kitengela sokoni na kuweka IEBC, alafu anaweka kura zake pale. Hiyo si ni wizi? Si ni wizi? Tutakuwa macho. No naguo mwena wa Kenya Kwanza uma na muonere ngũrani wa ndeto ĩno, atongoria ayo makiorota thirikari na kuuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa mĩbango ya gũthogwo gwa gĩthurano kĩnene nĩ thirikari. Branding contractors as terrorists and from matching them to the ATPU. This is not what the Constitution of Kenya and the Bill of Rights and the election laws anticipate at this hour. It bears emphasizing that their role is both sensitive and key to the delivery of a democratic, free and fair general election. Ona kũhana ũguo, Mutyambai nĩ eranĩire atĩ bũrũri nĩ weharĩirie wega kĩũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ IEBC nĩ kwarĩrĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania, akĩhithũria atĩ mabithaa borithi matanyihĩire 150 nĩ maharĩrĩirio kũng'ethanĩra na ũndũ wothe ũngĩyumĩria. The National Police Service embarked on a training and sensitization program of the men and women in the service to ensure all are well prepared to handle all form of threats to election security before, during and after the elections. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.